ũtangĩri waku, ũgũtũũria hingo ciothe na ũteithio waku na ũtugi waku. Tũhe ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
Tumagai utheri wanyu utherere andu othe niguo mone mawira manyu mega nao magocage ithe wanyu uria uri iguru. Tigaga itwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ kũrĩa indo irĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na irotaga na kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya, no mwĩigĩrei ũtonga igũrũ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na itarotaga na kũrĩa gũtarĩ mũici aici matũrĩkagia makaiya. We're
wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ we nĩwe ũmenyaga mathaa ũkamenya mĩthenya, na nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ twaranĩte na ithuĩ kuma o hĩndĩ ĩrĩa twoimire gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa Sunday. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mekĩkĩte na nĩ tũmekĩte, na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũcokete ũgatũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre gũtũrekera mehia na mahĩtia marĩa mothe tũngĩkorwo nĩ tũragereire thĩinĩ wamo Mwathani na ũraga gũkenio nĩ. Twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũtheria nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ tũtarĩ nawe gũtirĩ ũndũ o na ũmwe tũngĩhota. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ithuĩ twĩ gũkũ. Thengiũ nĩ tondũ wa acio angĩ tũtigire mĩciĩ-inĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa acio angĩ maratuga na magaturorera. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega wa bamĩrĩ citũ acio ũtũhete kũu mĩciĩ-inĩ nĩgetha tũikaranagĩre thamaki ũrĩa. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũthiĩte ũgĩtwĩkaga maũndũ mega na ũhoti waku, ũgĩtũheaga mũgate wa o mũthenya, ona ũgĩtũteithagia maũndũ-inĩ maingĩ marĩa tũkoretwo tũgĩkũhoya. Thengiũ Mwathani nĩ mahoya marĩa ũhoetwo nĩ andũ aku na ũkamaigua. Thengiũ nĩ ũndũ wa mahoya marĩa ũhoetwo na njaro ciĩtĩrirwo kuma kũrĩ we Ngai. Tũĩ twagwĩta wĩ igũrũ nĩ ũtũiguaga. Ona rĩu Mwathani nĩ tũĩ na nĩ twĩtĩkĩtie no ũratũigua. Tũkĩririkana arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ makomete kuo, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ makomete kuo nĩ tondũ nĩ arwaru Mwathani. Arĩa magĩte ũrĩa mangĩtangĩkĩrwo Mwathani nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kũnyiha Mwathani. Twakũhoya wĩtĩkĩre kũmacerera na wĩtĩkĩre kũmahe hope Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ twagwĩtĩkia Mwathani maũndũ mothe nĩ mahotekaga. Ithe witũ mwene hinya wothe twakũhoya cemania na mabataro ma ngoro cia andũ aku Mwathani, ona arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra itiganĩte Mwathani. Tũkĩririkana atĩ ona nĩ kũrĩ na bamĩrĩ ihinyĩrĩrĩkĩte mũno Mwathani, tũramacũthĩrĩria tũkona magĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona magĩte gwa gũikara. Acio othe Mwathani nĩ tũramaneana harĩ we Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ we nĩwe ũngĩhota kũmateithia. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmateithia. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda kũririkana ona kanitha waku mũtheru Mũthamaki Ũrĩtha. Rĩu witũ wa igũrũ nĩ tũkwenda kũririkana Bishop witũ Mwathani, ũrĩa ũragĩire na msimamo ũrĩa ararũgamirie mbere ya andũ aku Ngai, baba witũ na araria. Twakũhoya thiĩ na mbere kũrũgama na kanitha waku na kũwĩka wega Mwathani. Acio ũhete ũtongoria Mwathani, rũgama nao ũmahe hinya ũrĩa umĩte na igũrũ. Tũkĩhoya ona igũrũ rĩa Bishop witũ Reverend Charles Mwathani, onake nĩ tũkwenda kũmũneana moko-inĩ maku Ngai. Ithe witũ wa igũrũ nĩgetha arĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ atungate ta ũrĩa ũkwenda Mwathani, tondũ we nĩwe wamũthurire na ũkĩona nĩ ekũhota. Twakũhoya thiĩ na mbere ũkĩmwĩkaga wega ona ũkĩmũtugaga hamwe na bamĩrĩ yake. Tũkĩririkana ona Children's, tũkĩririkana ona area deans Mwathani, ona tũkĩririkana atungatĩri othe Mwathani, na mũno makĩria ona nĩ tũkwenda kũririkana parish ĩno itũ ya Mũkui Mwathani, ona mabataro mayo mothe Mwathani. Ririkana mũtungatĩri witũ Reverend Grace hamwe na bamĩrĩ yake. Twakũhoya mũririkane ona ũcemanie nake Mwathani, mabataro ma ngoro cia Mwathani ta bamĩrĩ. Ithe witũ mwene hinya wothe, ona ũcemanie na mabataro ma ũtungata ũyũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ we nĩwe ũheaga hinya wa gũtooria maũndũ mothe. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkũneana parish ĩno moko-inĩ maku. Tũkĩneana department ciothe, tũkĩneana mũndũ wothe ũtungataga hamwe na area dean Mwathani na area citiganĩte Mwathani, ona tũkĩneana ona Akristiano othe Baba. Twakũhoya Jehova Ngai wa Isiraeli, wĩtĩkĩre gũtũririkana maũndũ marĩa tũrehete mbere yaku, maũndũ marĩa marĩrĩirio ona mahĩtũkĩtio Mwathani. Twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũ-provide, ona tũkĩririkana nĩ tũkoretwo tũkĩgĩa mahinda maingĩ ũhoro wa mathirĩ marĩkũ makũtha nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere Mwathani. Twakũhoya ũririkane andũ aku Mwathani na ũmatume matugi waku na magegania, nĩgetha gũkinya mũthenya ũcio ũrarĩirio wa kũrehe gĩcunjĩ kĩu Mwathani. Baba witũ ũgetĩkĩra gũtũhe nĩ twagũthaitha o mũndũ rita rĩake kũringana na wendi waku wa igũrũ. Ona maũndũ marĩa mangĩ tũkũhoete Mwathani, tũkĩririkana ona Akristiano acio marĩ mũciĩ matokaga nginya kũrwara na gũthĩnĩka, mangĩenda gũka no matingĩhota Mwathani. Ona ũgĩtũra makomiti moko-inĩ maku Ngai, ona acio angĩ maheanaga marĩ kũu mũciĩ Mwathani, makaririkana atĩ wĩra waku no ũrathiĩ na mbere. Twagũthaitha Ithe witũ wa igũrũ marathimage, no marathimage mahinda mothe na ũgacemania na mabataro mao Mwathani. Tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ na nĩ tũthiĩte na mbere tũgĩthecagwo cindano ya COVID na ĩgatũkuhĩrĩria mũno na andũ aingĩ magathecwo. Twakũhoya Mũthamaki Ũrĩtha ũtũteithie nĩgetha ona cindano ĩyo ya mĩrĩ-inĩ itũ ĩtuĩke ya gũtwagĩrĩra. Twakũhoya Mũthamaki Ũrĩtha nĩ tondũ we nĩwe ũmenyaga mĩrĩ itũ, ũkamĩtuĩria na
twĩhokoira maũndũ marĩa mothe tũrehete kũrĩ we Mwathani, nĩgetha tuĩke mũtũteithia wa gũthaitha gwĩtĩkĩre gũtũma nĩ twakũhoya. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩ twakũhoya. Amen. Maandĩko makuweka mchungaji wangu, sitapungukia
ndinamũrĩaga rũcinĩ. Jedida ngwĩciria nĩ mũmũĩ mũno. Jedida ta ikũrũkia maski yaku nĩ ndakũherũra ndagĩka ĩmwe. Jedida nĩ mũmũĩ. Agĩũkũria ũguo andũ arĩa matũrona magĩgũcindĩrĩria. Nĩ mũmũĩ. Haya, mũtimũĩ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ Jedida gũkũ. Na akahũri tondũ Jedida ikaraga no mũhaka ũkorwo mũĩ. Nĩndĩrona acirika angĩ me harĩa. Jedida aikaraga kwa kahũri. Na Jedida tũtikũmwamũkĩra kanitha-inĩ, tũkũmwĩra tũkũmwĩra karibu. Tondũ we nĩ Mũanglikana kuma tene, no rĩu akĩrĩ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha tũkĩmwamũkĩre. Ũcio nake etagwo Maureen, nake tũmwĩtaga Maureen Esther. Acio nĩo tũkwamũkĩra, na nĩngwenda kũ-request. Jedida nĩaikarĩte gũkũ ihinda rĩnene mũno, no atũrĩte aikarĩte chini ya maji, ndarĩetĩkĩra kũingĩra mũgũnda-inĩ, na nĩtũragithie nake tondũ mũndũ kũrĩa athiĩ endaga ka-identify na andũ arĩa marĩ kũndũ kũrĩ, tondũ angiuga ndangĩtigwo nĩ andũ a kũrĩa kwao, andũ arĩa mangĩmwĩtĩka-rĩ, ithe ti ithuĩ. Koguo andũ arĩa mũngĩkorwo mũhana ta Jedida nĩmũkire gũkũ na mũgĩcetwo, kana nĩ ũhoro wa ũrire gũkũ, kana nĩ gũkombora ũkomborete no ũthomaga kanitha ũyũ, ĩtĩkĩra identify na andũ a cell group yaku ũrĩa ũrĩ, identify na kanitha waku tondũ nĩguo kwagĩrĩire, nĩgetha andũ magakĩmenyaga mũrimũ wao. Nĩguo tondũ rĩu Jedida aikarĩte gũkũ makĩria ma mĩaka 10 na andũ mathukuru aingĩraga akauma mũrimũ wa gĩthomo akaingĩra na akauma, ũguo no wega gũkĩmũmenya. Ũguo Jedida ndakũhe rũtha rwa ndagĩka ĩmwe tu, wĩigie kanitha maigua ũrĩa waragia, rĩu ko maigua mũrahotire kũmenya nĩ makũiguaga na nĩ makuonaga. Mwathani agocwo kanitha, amarĩtwo njĩtagwo Jedida na angĩ manjũĩ na Mwangi. Ndĩ mũcirika wa kanitha ĩno kuma kũbatithio kũigĩrĩrwo moko mĩaka mĩingĩ, no njikaraga kwa nyina Kahũri. Nĩ mwanyamũkĩra? Nĩramahũrĩca kumia mũthĩrwo. Yabatithirio ĩgĩtwo atĩa? Cell group ya Galili, andũ a cell group ya Galili, mũtumia ũyũ mũmũrore na mũmũririkanagie rĩrĩa kũrathiĩ mahoya. Rore hakuhĩ nake akĩmwĩraga mahoya kũrĩa marathiĩ tondũ angĩkorwo ndoĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ĩni rekei tũhoe. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mũno Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na wĩhokeku waku mũnene. Thengiũ Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũrakinyĩria rĩrĩa Jedida kwĩrwo kwenda gũtonya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩgetha atuĩke ũmwe witũ thĩinĩ wakĩo. Tũkĩmwamũkĩra rĩu thĩinĩ wa kanitha ihinda rĩrĩ, tũgũcokeria ngatho na nĩ kũmwĩrĩria na kuugatĩre kwenda gũthondeka maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũthondeka nĩgetha atuĩke wa gwatanĩro ĩno. Mwathani mũrathime hamwe na mũciĩ wake, na ũreke Ngai witũ amatumia wega waku gĩikare igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Mũtheru. Amen. Jedida handũ-inĩ ha kanitha wa St. Mark's, nĩngũkwambia karibu, thikũ ici no gatũkĩinane, rĩu thikũ ici ũiganĩre na wĩigue gĩikaro kĩrĩa gĩkwagĩrĩire mũno, na ũtungate hamwe na ithuĩ ũrĩa Mwathani egũgũteithia. Kachini tũmuoyo kamũna rũhĩtwo tũkĩinane. Maikio ĩ hau, ũhũthĩra maikio ĩ hau, mbere andũ aya ũrĩa wĩtagwo makũmenye. Kũrũkia maski hanini tũcokie makũmenye. No tũrĩ thĩinĩ wa ũguo wa kaũntĩ ya Mũrũngũ gũkũ Bũkũri. Morena kanitha.
ukahikio ndugu kama wawa kwae rĩu githĩ mũtiakĩmũmenya ĩ nĩ mũtumia wa waithe wa Kamau wa waithe wao aya nĩkĩo reka gũkũ ũrenda atĩa yarenda kwamũkĩrwo kage kanitha ũyũ ĩndĩte kanitha-inĩ wa PCA na tondũ nĩaranjiguire ũhoro wa PCA na aroka gũkũ nĩtũgũkĩmwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha. Aya madam Gine mwanake ita umukai rĩu mũtumia alright gwĩciria andũ acio nĩ ageni mũno tiguo ĩĩ rĩu wesekumbia kwĩna atĩa nĩũĩ nĩa marenda kũmũũni we wasekumbia ĩtagwo ya Nazarethi rĩu ũgĩcemania na andũ a Nazarethi nĩndona harĩa Esther oete guoko na igũrũ mũno nĩnĩagũĩ kwenda kũkũũni Esther toguo hoya mũhuko wĩkĩrwo haya we wasekumbia ĩrĩkũ waitha wa maithe sekumbia ĩtagwo atĩa Jerusalemu rĩu koguo kũu nĩkuo kwanyu na inyuĩ mũgĩthiĩ kuo na mwĩtĩkĩre gũtuĩka members ega acio rĩu nĩtũgwĩka service nguhĩ mũno ya kũmamũkĩra nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na ibada. Endwa akwa tukanene twĩna itanya rĩa kwamũkĩra andũ aya thĩinĩ wa kanitha mũtheru wa Anglican Mũkũi ũrĩa ũrĩ kĩĩga kĩmwe gĩa kanitha wa thĩ yothe. Tondũ ũcio twamũthaithio nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩake gĩikare igũrũ rĩa andũ aya tũkwamũkĩra tũrĩ imanu haha. Maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtugi waku mwega na ũtũtwarage hĩndĩ ciothe na marĩa tũrĩkaga tũkarĩkia twĩ